thutha wa ndereti ya kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na gũtwarwo kũrĩa mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na gũcoka kũhĩtũkio nĩ ambunge 291 harĩa ĩracokire ĩraharĩrio gũtwarwo matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu mũhunjia ũmwe nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria na kũrekereria ndũmĩrĩri nditũ mũno ĩrĩa ĩgegetie aingĩ. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, na gĩtũmi gĩake kwaria mĩario ĩyo rĩ, na amĩerekeirie kũrĩ ũ rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. O rĩrĩ, bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũharagana na njĩra ciothe kuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri President William Ruto oire wathani na gũtuĩka President wa gatano wa bũrũri ũyũ, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngahĩha mwanya mwanya nĩ cirĩkĩtie kwĩyumĩria. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie thutha wa ngahĩha iria cirĩga kwĩyumĩria mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku, rĩrĩa mbeũ njĩthĩ yabangire mĩrũrũngano ya makĩria ma mĩeri ĩrĩ gũkũ makĩregana na wathani mũru wa President William Ruto. Ningĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, mũingĩ nĩ ũrĩkirie kũũrio wĩyumĩrie kwa ũingĩ nĩguo kũruta maoni megiĩ kũhagũra mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Kũringana na mahĩtia marĩa Rigathi arathitangĩirwo nĩ mbunge nĩ atĩ, nĩ agũrĩte mĩkawa ĩna kuma rĩrĩa oire wathani ta mũnini wa President. Ningĩ, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ, Gachagua nĩ mũndũ mũru mũno, kuona atĩ nĩ aticagĩra ambunge mĩtũrĩre yao mũno, na atĩ nĩ mũndũ wĩ hasira cia naihenya mũno. Nĩ kũracokire kũrerĩkana atĩ Gachagua kuma atuĩka mũnini wa President nĩ agũrĩte mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩtũmĩte aingĩ mone Gachagua ta okire gwĩtongia ye mwene no ti gũtungatĩra mũingĩ. Rĩu mũhunjia ũmwe wĩ ngumo ta Ndegwa Ndoi ũĩkaine ta Bishop Kuria kana Man Kush na ũrĩa nĩ Bishop mũnene wa kanitha wa Joy Center nĩ arĩkĩtie gũtiga aingĩ magegete thutha wake kũrekereria ndũmĩrĩri gũkũ amĩerekeirie kũrĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Harĩa arakarĩtio nĩ motion ĩno ya kũhagũra Gachagua augĩte atĩ, ona mũthuri angĩenda kũgĩa mwana, no mũhaka akorwo na ciĩga ciothe. No ndangĩgĩa mwana ena kĩĩga kĩmwe. Mũndũrũme wĩna kĩĩga kĩrĩa gĩkoragwo gĩcuhĩte, ndangĩgĩa mwana atarĩ na kĩu kĩngĩ gĩkoragwo hau igũrũ. Nĩamu no mũhaka ciarĩ cirute wĩra ũrĩa ciathĩirwo. Kwoguo rĩ, hatirĩ hĩndĩ ũngĩtwĩra tũhagũre Rigathi na we ũtigwo wathani-inĩ. Ũkorwo nĩ gũthiĩ mũthiĩ inyuĩ rĩ, na ũkorwo nĩ gũikara mũikare mũrĩ o erĩ. Nĩ kahinda ga kuuga atĩ kuba ndereva, kuba makanga. Tũtigithiei wana ũcio mwĩnaguo. Ndũmĩrĩri ĩyo yake nĩ ĩgucĩrĩirie maoni maingĩ mũno kuma kũrĩ arũmĩrĩri ake, harĩa marutĩte mĩhwa yao na kuuga atĩ Makanga anakufa peke yake 47 against 1, nake ũyũ akauga atĩ na ikiwezekana dereva akufe kwanza. Ũyũ nake akamũcokeria na kumwĩra atĩ kufa dereva, kufa Makanga, hapo sawa. Nake ũyũ akauga atĩ Kuria unasema tu participate na TikTok rhythm, akagwa na mitheko. Hata mimi nimesema kama yeye, nataka watoto mimi. Na keo akauga ati, mimi Man Kush nampenda tu bure. Twende kazi, kufa dereva, kufa Makanga, kwani iko nini? Akagwa na mitheko. Na keo akauga ati, Kuria amesema tungoe zote ama zibaki zote. Na keo akauga ati, Man Kush, Kush, yetagwo ngiri na meri. Na keo akauga ati, what an example. Akagwa na mitheko. We. Ũyũ nake ndanatigwo na thutha kũruta mũhwa wake na kuuga ati, people already have so much hatred for Mr. President, so as whether or not Gachagua has done something unconstitutional, as long as we know who is pushing the MPs to impeach him and how many things unconstitutional he has done himself, it's akwende pia. Na keo akauga ati, whatever nafaa kwenda, hakuna mambo ya sijui ground iko na nani. Na keo akauga ati, tunataka kurudi kwa ballot. Sasa wote waende prezo anajiona sana. Na keo akauga ati,
This is the way to go, guys. Let no one divide us. Na keo augate, na bado, ata wakitaka tupige kura, tuko chonjo. Oh, nake aodeka na kugate, that's the answer to my problem. Ruto and Gashagwa must go. Na keo augate, thank you. I voted for that glutton thinking he will perform miracles. Look at how he hurriedly handled Adani and Shah issues like a con that he is. He runs the country as if it's his own farm. Nakeo augate, both should pack and go. Economy is stalled. Chief, Shah, Help, Airport, Kenya Power Cables tender, the corruption of highest order. Oh, nake augate. Ruto ameshindwa na hii nchi, anataka hii kelele, ndo Adani awe amesign agreement. Na keo akaugate, alisahau yeye ndo alikuwa aende kabla ya his deputy. O nake augate, I said this, he has been tested and his cards will be tested as soon as possible. If most people are supporting Gachagua's impeachment, what about Ruto's impeachment? Hata watoto wa nasari wenyewe watatokea kusupport. Na keo augate, everybody must go, even our MPs. We need to restart Kenya again. Na keo augate, we, kumbe mchimba kisima huu ingia mwenyewe. Na keo ade kana kugate, Ruto, you will burn this country. Please fanyia wa Kenya kazi, this is too much. O nake ahiga derethio na kugate. Na wengine wako kupiga morara. Ruto must go and Gachagua and every MP, senators and the whole government must go.